Rĩrĩa weciria kũrangithia magũrũ maku taũni-inĩ nini ya Gatũkũyu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, mbica ĩno ya thoko ngite na maratathi ma mĩnyore nĩyo ĩkũnyitaga ũgeni, mũira ũgũtũngana na thithi cihũrĩtwo nĩ kĩeha cia onjoria arĩa matũire mauragĩrwo rungu rwa ibanda ici, ĩndĩ rĩu kũrĩ na ndũhio. Nyota wa wetereri wa aikari na onjoria aya ũnyotoretwo nĩ ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩa kwanjĩrĩria kwarĩra mũtaratara wa kũhe thoko ĩno ũthiũ mwerũ na njĩra ya gwaka ciĩruru cia kĩrĩu, kũmĩthiminda, gwaka cioro na kũmĩenjera gĩthima kĩa maĩ, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrĩka thutha wa mĩeri 6. Twanona thoko ciakĩtwo ikarehe mbara na njũragano. Niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, gũtikanagĩe kũgĩe na ũigĩrĩrĩki ona thoko yakwa ndikanarehe mbara, mũndũ wothe ũkoretwo gũkũ agakorwo enyitĩire handũ hake. Ũrĩa turenda gũthondeka thoko ya Gatũkũyu, andũ makoimaga na kũu gũka kuona ũrĩa thoko ikoragwo ithondeketwo kana yakĩtwo, nĩgetha ũrĩa tugaga atĩ ũkiuma mũciĩ kana ũroima makwa kana ũroima mang'u kana ũroima kwa njui ũkoiga atĩ ndathiĩ thoko, woka ũgeka maũndũ maku mothe haha. Akĩrugũria mĩhang'o ĩno gĩikaro-inĩ na onjoria hamwe na aikari a Gatũkũyu, gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte nĩ gũgũkorwo na waki wa thibitarĩ nini na ceceni ya huduma hakuhĩ na thoko ĩno nĩguo gũteithĩrĩria gũkinya ũtungata kũrĩ mũingĩ. Wa kerĩ nĩ barabara ĩno ya gũthiũrũrũka, tondũ thoko nĩ tũkũmĩthondeka na nĩ tũkũmĩkĩra kabro nĩgetha rũkũngũ rwehere, naguo rĩu tũtingĩcoka tũtige gũkũ, tũtige atĩ kwĩna rũkũngũ. Tũciarĩte ciana thĩinĩ wa thoko ĩno, tũgacirerera taithĩ wa ciana nyingĩ mũno, na ndĩcirereire thoko ĩno. Koguo rĩrĩa thoko ĩno ũramĩrora, ndĩrona tarĩ mũciĩ wakwa wothe ũreka atĩa, tũrutaga wĩra ũkũ na mũthuri na ciana ciakwa, na nĩkuo tuonaga daily bread kũndũ gũkũ. Onjoria arĩa twaranĩirie nao marauga mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ hamwe na kũgirĩka rĩrĩa kwaura, rũkũngũ na riũa ihiũ, na kwa mĩaka mĩingĩ matũragia kĩranĩro kĩrĩa mahetwo ngoro-inĩ kĩgiĩ waki wa thoko ĩno. Mahinda marĩa kurĩte gũkũ nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ onendia agũri matiĩtĩkagĩra kũingĩra nĩ tondũ ũrĩa gũtondorete, ona makĩria tũkairĩrwo, ona indo citũ ikahana ta itarĩ njega. Thoko ĩno kaituge kuma rĩrĩa twanjirie kwĩrĩrĩrwo nĩ tũgwakĩrwo na capacity of around 400 members kana traders arĩa mendagia thĩinĩ wa thoko ĩno. No thaa ici tũraria ũguo twĩna over 900 traders arĩa maratrade thĩinĩ wa thoko ĩno ya Gatũkũyu. Tabarĩra ĩno ya ciringi mirioni 30 ĩkũhe mweke onjoria 900 arĩa makunĩka na ibanda cia kwenderia, na ihinda-inĩ rĩa waki wayo ũrĩa ũkwambĩrĩria orĩo onjoria makwamba gũthamio. Ngĩribotera Nyoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.